ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Ni mahinda mangi mega twacamania mitambo-ini ni njui maita maingi tukao tugicamania riria turaririria urimi na ugi mukinyaniru no muthenya wa umuthi twi haha ni undu twina ndereti ya mwanya, ndereti iria tukorwo turi na kambuni ya Kefis aria megututariria Kefis ni kuga atia kana Kefis nia na wira uria marutaga. Muthenya wa umuthi turanyitanira na murugamiriri munene wa kambuni ya Kefis niwe Madam Esther kana Dr. Esther Kimani, na tucoka tunyitanire na Bwana Simon Maina uria gututariria we no nekaga atia na wira wake ri thini wa kambuni ya Kefis ni kuga atia, na muno muthenya wa umuthi tukorwo tukimurika mbegu cia kuhanda na ni megututariria macio na mangi maingi. Rekenda kana tukinyita ugeni ageni itu. Karibu sana guku kwa Gikuyu TV. Dr. Esther Kimani, karibu. Asante. Guku ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Karibu Mr. Simon. Thank you muno. Nitwa munyita ugeni guku gwitu gwa Gikuyu TV. Ni njitagwo Sarah wa Kimani na nituoka mwenda wanyu. Tuoka mwenda wa Kefis. Kefis ni kuga atia? Kefis nia. Kefis ni shirika ya thirikari na kwa uraihu yetagwo Kenya Plant Health Inspectorate Service. Shirika ino ya thirikari yathondekirwo niguo murimi ahote kurima urimi wa iguru uria ungimuhotithia kugia na maciaro mega ona gwika biashara ya kirimi. Koguo ithe twita Kefis wira witu koragwo wa kurorera thirikari kuhakikisha ati murimi ni arenderio mbegu iria cia quality ya iguru iria ikumera na iria ikume maciaro maria arenda. Koguo athi kugura bebe ti mundu agakwenderia mboco, ugithie kuhanda cia mera niri urona itiari bebe cia mboco, kana wakorwo tari wako ni bebe ni ikoragwo na variety tofauti na variety icio imwe icikaga wega wako ni ta Rift Valley na iria ingi cikaga wega Ukambani. Koguo Kefis ni regulator makabuni maria marendia bebe niguo cia Rift Valley itikendio Ukambani kana cia Ukambani ciendagio Rift Valley. Na kwanja ta cia Rift Valley ingihandwo Ukambani bebe gukura wega no ikuhana ta mahuti tu icoke yage guciara. Ndia muriera hihi ria mwena wa Ikamba-ini kana mwena umwe ritihanire na mwena uri ungi. Na koguo Kefis uria twikaga aria maraka utafiti wa bebe magika ni twikaga kindu twitaga NPT, National Performance Trials. Tugetikina bebe ciagire kuhandwo kuna na iria ingi ciagire kuhandwo kuna. Na koguo cio ni makambuni mambiriria kwendia ri. Koguo ni tukikicaga marendia kuria kwagirire niguo murimi ahote kugia na maciaro ma iguru. Ndagikagirio mbeca ciake na gutie kindu kirauma. Ucio ni umwe wa mbegu. Ucio ngitwikaga witagwo plant health kana kurora ugima mwega wa mimea. Ugika biashara ya na mimea ri ni hakoragwo na risk ya kurehe mirimu ya mimea. Na koguo mabũrũri mathi ni makoragwo na mawatho maria maugaga angikorwo ni uraturehere bidhaa cia mimea ri no muhaka irehu itari na mirimu mina. Na koguo Kefis uria twikaga ni twaragia na thoko ona cia nja tukamera ringi nitwenda kurehe wakorwo ni ta miciri itu wakorwo ni ta mboco citu na magatwira wakorwo ni mukurehe mboco ri mirimu ino tutirenda yuke na mboco icio tondu wona weka na mboco icio ni guthukia mboco citu guku. Tugakimera hau hatie thina ni tukwira arimi makurie mboco na ma make sure mirimu yo ndiri mboco-ini icio na ni tugukagua niguo igikinya kwanyu ri ni mboco njega yako mboco njega na mboco na yahandwo ikuruta maciaro. Na wakorwo na ni ria kuria ri ndiri na mirimu ironeka ri njega piu ona uri uraria migirira metha aruga igirira metha-ini uguo ri no gukena arakena. Na arimi aitu ni undu ni turi arimi aingi mathikagiririo ria Kefis iramera na ni mahotaga gutuma bidhaa ciao mabũrũri maingi mathi.
arĩa ingĩ matumaga Europe. Okay. Ni undu mwega. Tutanarĩkia hau thutha plant health na rĩu nĩ ndauga na arĩa mekaga utafiti rĩ ona oni tutaga wĩra nao. Arĩa marathuthuria. Tariu wako nĩ mboco rĩ nĩ wonaga kwĩna mboco mĩthemba mĩingĩ. Ikoragwo kuo tondũ nĩ tukoragwo na scientists mareka utafiti magaciarithania mboco magoka na ĩngĩ njega rĩngĩ tararĩo nĩ mũrimũ ũrĩa ũrarĩaga iria ingĩ. Acio nao maruta mboco icio no moke gwitũ mũndũ andĩkithie mboco ĩyo tondũ ũgĩkaruta mboco ĩngĩ ya mũthemba ũngĩ rĩ ũkoragwo wĩra mũingĩ mũno na andũ nĩ makoragwo mekĩrĩte mbeca nyingĩ ho. Koguo gũciarithania nĩ wĩra onaguo. Ona rĩmwe no nini ona nginya mĩaka 10 ũtarĩ woka na ĩngĩ njega tofauti. Ni ndikiugaga ati no korwo wakiona mboco ya muthemba ona no ona mboco ya muthemba uri ungi kana kuingira labu ni uhoro ni undu muhuthu guthi gutukania indo na gacoka ikauma nikio ruhonge rwa nyirukiri hau ti undu muhuthu na koguo niguo tu encourage andu mathie na mbere guciarithania na magoka na mimea iracuvu mathina maria arimi menayo ri ni twikaga kiria gitagwo plant variety protection ukandikithio ka protect niguo angiko kuri andu marenda gukuria mbegu iyo ri kana marenda guciarithania mbegu iyo niguo cingihe macoke meke biashara mendie ri magakurihaga kindu kinini niguo kige na mbia cia guthii na mbere na utafiti tondu ona gukorwo ka utafiti no uratumira mbeca uthuthuria urabatara ona ndurakienda kuria na niguo koguo ni twikaga uguo na ni undu ukoragwo urugamirirwo ni guidelines cia dunia yothe cia thĩ yothe na tondu twina mawatho maria mateithagia turute wira ucio ri ni tuhotaga nginya kuona mbegu njega kuma thĩ ingĩ ikarehwo Kenya na nikio tuhotaga gwika biashara ya ngirigaca gukira other African nations tondu tariu ngitu compare ringi na neighbors aitu ri Kenya ikoragwo iri mbere muno na uhoro wa biashara ya ngirigaca tondu twina matho maria marugamirire mateithagia ithuĩ ku andu kambuni cia nanja ona kuona ni raithi gutwenderia ona ako ni mbegu kana ona ithuĩ tondu ni turagiciarithania na tukaencourage andu itu maciarithie riu ni tuhotaga gwika uria thutha ucio riu maundu maria mangi tukoragwo namo riu ni wonaga mimea yahandwo ringi ni kurwara ikugia na spots irio utakwendaga watwara thoko gutie mundu urenda gukugura indo ciaku kana ona ako igikura ni irario ni twandudu igakua koguo ni tutaraga arimi uri ungihota gwika niguo mimea yaku ikure wega na hote kugetha kirio renda kugetha na twina laboratories tondu rimwe ni ona mundu no akwata amenya niki giki koguo ni turi na andu mathomeire wira ucio maroraga na makao makirora wow ni uhoro mwega na ni undu mwega muno ni ngucoka rungiuke kuri we Bwana Simon Maina kwi hindi njiriga gucera ruhonge rwa KEPHIS mwena uria wa Karen na ngiona ni ma otoguo murauga no uhure muhuri ati ni mukoretwo mugikirira muno uhoro ucio wa uthuthuria wa mimera toni ndoniona kwi machine nene muno mwiriga gukorwo mukirehe kuma thi cia nanja ya gwika utafiti wake wa mimera no twire hanini otoguo murugamiri munene kana MD wa KEPHIS atwira uhoro wa certification kana uhoro wa kumenya ati mbegu iria urahanda ni ciagirire ri mwambagiriria undu wigi mbegu ni wega muno Sara ndu wa guteka kahinda gaka karibu sana Gikuyu TV enegu asante na otoguo MD iga kwi mutaratara uria turumagirira nigetha tukahakikisha murimi ni ona mbegu iria yagirire niguo thiini wa wira uria turutaga ikoragwo ri service plant health inspector service ni huduma na tukoragwo tukidiru na andu atatu abata muno oguo MD iga he mundu eka utafiti ucio no korwo ari kihumo niguo kia mbegu na no igwa arutaga wira mwingi muno andu matingimenya wira uria arutaga wira mwingi muno wa guthondeka mithembe yo ngurani ya mbegu hindi yo arikia guthondeka ni takiuge utwa mundu agithia ari kwa kuruga enda kirehaga irio niguo we ne icio ndira kuhe andu ri to makaige kaguo nigetha meka ni njaga niguo ni gukorwo igereire mwaki ndio hau no tukagira tari KEPHIS mithemba ya mbegu ako mithemba ya mbembe mithemba ya mboco mithemba ya ngano acirehaga KEPHIS tugacihanda ni kwi experiment twika kundu ngurani kuringana kuri indo ikuragio kuringana akoni mbembe cia muthemba wa Rift Valley ni kuri site cia Rift Valley akoni muthemba wa Ikamba-ini ni kuri
site cia Ikamba-inĩ akorwo nĩ mũthemba wa Central nĩ kũrĩ site cia Central tugacihanda na tucihanda hamwe na mbegu iria ciendetwo muno thĩinĩ wa market tondu principle ya tugaga nĩ atĩ mbegu nĩgetha ĩtĩkĩrio kwendio no mwaka ĩke wega gũkĩra iria ciĩkuo tutirenda kurehe mbegu nduni na tikurehe mbegu tondu mbegu irio no irabatarika ni kurehe mbegu iria cia kirathi ĩke wega gũkĩra iria ciĩkuo koguo nĩ tuhandaga tugeka experiment iyo na tugeka data kũringana na ũrĩa science yugĩte na he process ikoragwo ho tugeta experts icio makoma my breeders makarora performance ya mbegu icio nigetha macoke meke recommendation niguo he committee area ikoragwo ĩchĩtwo nĩ ministry ya agriculture to nĩyo ĩgĩkoragwo nĩ rũhonge rũrĩa rũkoragwo in charge ya mbegu thĩinĩ wa bũrũri ĩkahĩtũkia atĩ rĩu mbegu cia mĩthemba ĩno ici rĩu nĩ ikũrecommendwo kũrĩ nĩ arĩmi ĩyo nĩ stage ya mbere niguo twarĩkia stage iyo rĩ he mũndũ wĩtagwo kambuni ya mbegu na mũnene nĩ akugĩte wega mũno atĩ nĩ tũroraga andũ arĩa marakũria mbegu andũ arĩa marendia mbegu tũhakikishe mbegu ĩno tondũ nĩ ona irutirwo nĩ mũingĩ mũno nĩgekinya harĩa ikinyĩte nĩ hũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno na kahinda kaingĩ mũno na scientist athomu mũno nĩ marutĩte wĩra mũingĩ mũno no rĩu mbegu ĩno nĩgetha mũrĩmi ahote kũmenyita na ĩmũteithie rĩ no mwaka ĩbacĩrĩrwo ĩmũkinyĩre intact niguo tondu ndumwe mbegu ĩmwe niguo mbegu no ta mũndũ niguo wamiga ũru nĩ yakua na yaragĩkua rĩ niguo ĩna muoyo naguo na niguo kũra gĩgatuĩka mũmera nĩma na rĩu yanakua rĩ nĩ gacoka gũkũhe kĩrĩa ndũngĩgĩa na kĩrĩa no nginya ũwĩkĩrĩre nĩgetha nayo ĩcoke gũgwĩkĩrĩra niguo na no mwako hakikishe ndĩna kĩ ndĩna mũrimũ na no mwako menye hakikishe mbegu ĩyo nĩ mbegu ĩna hinya atĩ ahandwo rĩ tarĩu kwĩna mbura nyingĩ mũno nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũhete mbura na ĩroka tene no kwĩ hĩndĩ mbura ĩthiaga ĩgakorwo ĩtarĩ njiganu mbegu ĩgĩkorwo ndĩrĩ na hinya rĩ nĩ ĩremagwo nĩ kuma koguo wĩra witũ kũhakikisha na koguo tũhakikicaga ũndũ wa mbere mũndũ ũrĩa ũrandirwo na mbegu ĩyo etagwo seed company kana seed merchant rĩu ithuĩ tũregistaga makambuni macio mũndũ enda kũruta biacara ya mbegu tũgũthiĩ kũrĩa ũkaregister company no mwaka ũke gwitũ ĩke application tũke nginya hau ũrenda kũruta wĩra ũcio tũrore macini iria wĩ nacio thito iria wĩ nacio andũ arĩa marutaga wĩra nĩ mathomeire ũhoro wa mbegu nĩgetha twahakikishe mbegu ĩno tũramiga moko-inĩ marĩa magĩrĩire ũcio nĩ mũndũ ũcio ũdiraga na mbegu etagwo seed company kana seed merchant halafu rĩ mũndũ ũcio ũdiraga na mbegu rĩ nĩ adiraga na andũ angĩ metagwo seeds andũ arĩa mendagia mbegu marĩ kĩrathi ngũrani kũrĩ ma agent kũrĩ ma sub agent na kũrĩ angĩ metagwo stockist koguo arĩa mendagia mbegu to kwendia tu mbegu nĩ ngiuga tondũ nĩ ciakĩigwo harĩa shelf-inĩ rĩ no kwa mũndũ okũrĩ umire nĩ agũka na atuĩke nĩ ekwendia bata nĩ amenye thogora mũndũ oka kũgũra enderio kana gũthiĩ atĩa nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ wega nĩ ũyũ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũĩ ũhoro wa watho mũno nĩguo ngwĩciria thĩinĩ wa Africa ndigwĩciria kũrĩ andũ angĩ marutire wĩra constitution ta ithuĩ koguo no menye constitution nĩ tũtongoragia no harĩ watho ũrĩa wĩtagwo the Seeds and Plant Varieties Act ũngĩmienda nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa internet nĩ ũkũmĩona ĩyo nĩyo ĩtũtongoragia na nĩ ĩkĩrĩte mawatho mbegu yagĩrĩirwo nĩ kwendio nĩ mũndũ wa mũthemba nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra akorwo nĩ nduka ĩyo rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na kĩ tugire atĩ mbegu ĩ muoyo kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno koguo ũndũ wa bata mũno nĩ kũmenya mbegu ĩ muoyo na no nginya tũmĩbacĩrĩre tombe tũtinĩrie hau oro hanini twambe tukunde tumaĩ na nigetha tugicokereria ri tukorwo tukirongoreria mbegu ino ĩ muoyo na tondu ĩ muoyo ri mbegu ino mundu agirwo ni kumenya mbegu ino niyo yagirire atia kana na njira iriku ndugathie haraya mwirori wa Gikuyu TV turatabania ndereti ya mwanya ĩgiĩ uhoro wa mbegu ni tondu kwa ihinda riri kwina mbura na niturabatara gukorwo tukihanda twagirwo ni kumenya ati mbegu iria turathi kuhanda kana iria turikia tĩri-inĩ nigetha igatuhe maciaro mega ni yagirire ndugagĩthiĩ haraya thutha wa ndagĩka nini tugucokereria.